TV Murata wa Ngai. Ni Mahoya-ini ma Ruci-Ini na Bishop John Githiri. Ririkana muthuri uyu mutumia uyu mwanake muiritu ona ciana nyinyi. Ngai ndari thina. As long as we murata wake, Jesu Kristo egucerera nginya kaburi-ini ona riria kwite. Ndiu kana uramenya. Ngai arorete kuohora rurimi rwaku. Na haria hatigaririire ni miario ino ya wanaria miario miuru. O muthenya wa Jumatatu nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV Murata wa Ngai. Ni Bishop John Githiri, Mahoya-ini ma Ruci-Ini, o muthenya Monday nginya Friday. Ino ni Theophilus TV Murata wa Ngai. Twakwambararia muno ni tondu ni uri tha ona ni uri hoti muingi we Ngai wa iguru. Ndahoya gutherio na kwamurwo niwe ona kuiguirirwo tha niwe. Ni njui ndigaine mbere ya maitho-ini maku na kirindi giki muthamaki wa thamaki. Ni njui ndi mundu uciarirwo mehia-ini ona mundu ukuriire mehia-ini Mwathani. Njiguirira tha na unyamukirie ndakaya. Ndigithukanie na mibango yothe miuru ya saitani, o ndigithukanie na mbara ciothe cia daimono. Ngai kigongona kia manduirira na unyite guoko uhotanire ni tondu ni uri tha ona ni uri hinya. Urotio no rukumio Mwathani. Ndetigithukania na iroto ciothe cia daimono, ndetigithukania na mibango yothe ya saitani, ndetigithukania na uru wothe saitani angerekeria na kurinie na nyumba yakwa. Mwathani thambia utherie ni tondu we ni unjui makiria moria ndiui. Ndeneana moko-ini maku Ngai ngienda gutherio na kwamurwo niwe ona ngienda kuruwirirwo niwe na kuhotanirwo niwe. Kiguirira tha na uhe uhoti ni tondu wa wira uria uhete, ni tondu wa kigongona giki Mwathani kia Ngai mutura muoyo kia mahoya ma Ruci-Ini muthamaki wa thamaki. Nie ndiri na undu ingira andu aku no roho waku mutheru nie kuhuthira na nahuthira na no egutura huthirite ta kindu giaku kia wira. Ni wega Ngai ungindua beca yaku ni ngukena na ritwa riaku rirotugira muno. Ngai wakwa muthamaki wa thamaki, kigongona-ini giki kia Ngai mutura muoyo ri ni tutunganite na athuri na atumia na anake na iritu ona ciana cia ngenge. Na tugomanite ho ni tondu ni watwarahura, tugomanite ho ni tondu ni watukiria, tugomanite ho nigetha tunyitane moko Mwathani na twambararie ritwa riaku ni tondu ni itheru na ri hinya. Tugomanite ho nigetha Ngai wakwa muthamaki wa thamaki ritwa riaku ritio muno. Tuge wi Ngai na nducenjagia na ni tui wi Ngai utuhotanagira, wi Ngai utwikiire maundu manene, wi Ngai uguthii na mbere agitwikagira maundu manene, wi Ngai utatoragio ni maundu ma mithemba yothe. Ritwa ria Jesu itu rirotugira. Ruci-Ini ruru watuhe mweke wa gukwambararia muno we Jesu muthamaki wa thamaki. We niwe uthamakagira guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Niwe uhetwo hinya na wathani wa guku thi na wa iguru. Ritwa riaku rirotugira Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ni wega we uikarite guoko-ini kuorio kwa Jehova Ngai. Ni wega we utwaranaga na aria wendete na aria uthurite no kamura. Ni ndagutia muno Mwathani. Twakuririkania ni tugomanite haha turi athuri na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi. Amwe ni mari thiini wa mabururi-ini ma nanja ona angi Ngai kigongona kia matu-ini twi nao guku bururi-ini witu wa Kenya, bururi twendete muno. Na tondu ni uri tha na ni uri uhoti Mwathani Ngai tuthikiririe twakaya, twaguthaitha thaithika, twakuhoya tuhe, twaringaringa murango gwaku itikira tu gutuhingurira ni tondu ni uri hinya no hoti. Miri no yendaga tuikio mwaki-ini tuthire ni tondu iriragiria o maundu ma guthira. Ona maundu maria miri no ikaga ni magucambithia ritwa riaku. No ni twakuhoya wohore miri no Mwathani ni tondu thakame ni iraitikire ya gututhambia na gututheria nigetha ituike hekalu yaku kuna. Na wohora miri no Ngai kigongona kia matu-ini ni tugukena na tukwira ni wagiriire. Ni tugukwambararia muno we Ngai wa iguru, ni tugukugoca muno we muthamaki wa thamaki.
we uyuritwo nĩ tha na we uyuritwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha, ũthamaki waku nĩ mũingĩ Ngai. Nĩ thengio Mwathani, tũthikĩrĩrie rũcinĩ rũrũ. Ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩama gũkorwo rĩ hamwe na ithuĩ. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Ĩtĩkĩra gũtũgitĩra Ngai. Ĩtĩkĩra kũndũĩrĩra. Ĩtĩkĩra kũrũĩrĩra athuri aya. Ĩtĩkĩra kũrũĩrĩra atumia aya, ona anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ĩtĩkĩra kũringwo nĩ tha nĩ tondũ wa ithaa rĩrĩ, ona nĩ tondũ wa ndagĩka ĩno Mwathani. Ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩama gũtũthikĩrĩria. Ĩtĩkĩra gũtũhingũrĩra mũrango. Ĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ. Na tondũ wĩ Ngai witũ, nĩ njũĩ ũhotani nĩ waku, nĩ njũĩ thayũ nĩ waku, na nĩ njũĩ gĩkeno nĩ gĩaku. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ we ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Twĩ moko-inĩ maku, aria na ithuĩ o ũrĩa ũkwenda. Nĩ tũrĩ na mahoya ma mũthenya wa Friday kũrĩ itũũra rĩa Kawangware. Ndamaiga moko-inĩ maku, Ngai wakwa, Mwathani wakwa. Arĩa magakorwo magĩũka mahoya maya ma Friday kũrĩa itũũra rĩa Kawangware, Mwathani mahũthĩrie rũgendo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ohora andũ arĩa meharĩirie kũigua kuma kũrĩ we. Ohora andũ arĩa ũthagathagĩte na arĩa ũkwĩhokera wĩra mũritũ mahinda maya ma marigĩrĩrio. Tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa itũũra rĩa Kawangware. Ndarĩrigicĩria na thakame ya Jesu Kristo, na ndathĩrĩria kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Kawangware mwaki wa Roho Mũtheru. Ũtorania nĩ waku Ngai, na ũhotani nĩ waku. Na tondũ nĩ wohoraga, ohora andũ aku. Tondũ nĩ ũtheragia, theria andũ aku. Mĩĩrĩ ĩno nĩgetha ĩtuĩke na ĩtĩkĩrĩke gũkorwo ĩ hekarũ yaku Ngai. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, ona tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtũhonokia, ĩtĩkĩra gũtũthara, ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, mĩarie ĩrĩa ngwaria ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, reke ĩkorwo nĩ yaku, ĩgũtĩithie na ĩkũgocithie. Na rĩrĩ Mũthamaki, arĩa mekũigua mataũkwo me moko-inĩ maku. Mũthamaki, arĩa mekuohorwo nĩwe wohoranaga. Arĩa megũteithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai nĩ kũrutwo mekũrutwo, na ũrutani ũyũ ũgatũma tuone muoyo ũtagathira. Roho wa Ngai nĩ thengio nĩ gwĩtĩkĩra gũtuĩka mũrutani witũ na mwarimũ witũ mũnene. Ũratigirwo igũrũ ritũ nĩgetha ũtũthomithie na ũtũrute, na ndũrĩ watũrekereria, ndũrĩ waga gũtũguũrĩria. Hitho ciothe cia hitho nĩ ũtũguũragĩria. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩroneneha. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, we ũtatũ mũtheru, mũtũrĩte mũrutĩte wĩra mwĩ kĩndũ kĩmwe. Twĩ moko-inĩ maku, we Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, rũcinĩ rũrũ tũgĩkwĩra ĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ. Ĩtĩkĩra gũtũririkana, ĩtĩkĩra gũtũhotanĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Waragĩrĩria rĩo makwĩhokete.
kwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. TV Murata wa Ngai. Hello, hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega ruci-ini ruru rwa muthenya wa umuthi. Ni wihaririirie kwariririo ni Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ni rwimbo rwega rwa ndungata na ngomba ya wira wa Ngai Reverend Rachel, na nyimbo icio ndacihitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, na Ngai etikire ikinyirire andu aingi na ithie kuraihu thiini wa ritwa ria Jesu. Nijui wina thayo na nijui wina gikeno kia Ngai, na nijui ni umenyereirwo na ni waririirio ni Ngai. Mwathani arogocwo. Ni gukoretwo na mbara nditu, no ti kuri ithuĩ, ni kuri kanitha wa Ngai. Uguo ni nginya
kũrĩ we. Nariũ na arĩ ithe witũ, rĩrĩ ti ihinda rĩa gũthangania, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ona nĩ ihinda rĩa kwaga gũthikĩrĩria arata, ona nĩ ihinda rĩa kwaga gũthikĩrĩria nginya na arĩa mũciaranĩirwo nao. Nĩ ihinda rĩa gũthikĩrĩria ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Mwathani arogocwo. Andũ a Ngai nĩ mohetwo, no Ngai witũ nĩ eharĩrĩirie gũtuohora na gũtwarĩrĩria Jesu Kristo nĩgetha tuohorwo. Mĩnyororo ĩrĩa yohete andũ a Ngai nĩ mĩnyororo mĩritũ. Mĩnyororo ĩrĩa yohete andũ a Ngai, mũno na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ mĩnyororo ya ũgona-ũragũri. Na niĩ ndikĩtie gũtuĩria na ngamenya wega, ũhoi wa mĩhianano ũcokete kũrĩ rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Ũgona-ũragũri na maũndũ maingĩ ma waganu macokete kũrĩ rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Nĩ kũrĩ na thĩna, nĩ tondũ nĩruo ruoĩkaine rũrũgamaga ithenya-inĩ na mwanya-inĩ, rwahoya Ngai witũ akaigua na agathikĩrĩria. No rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ rũgarũrũkĩte na rũgatuĩka rwa kũrĩra Ngai ng'ũrũ, rũgatuĩka rwa kũrongoria mĩhianano. Tondũ nĩ warahũrwo nĩ Ngai, ririkana ti mĩhianano ĩyo wĩtĩkĩtie ya kwarahũra. Mĩhianano ĩyo ndĩrĩ na mĩhũmũ. Mĩhianano ĩyo nĩ gũkũhenia ĩkũhenagia. Tondũ nĩ warahũrwo nĩ Ngai, ririkana hinya ũcio wacokerio nĩ ũrĩa wakũmbire. Mwathani arogocwo. Ririkana nĩ Ngai wa gwĩtĩkĩria gũkorwo wĩho mũthenya wa ũmũthĩ. Thirĩ ũrĩa twarĩ naguo nĩ twarĩhĩirwo mũtharaba-inĩ Kalvarĩ, na nĩ njũĩ Jesu witũ nĩ ũĩ nĩ atũhotanĩire na nĩ arutĩte wĩra mũritũ mũno wa gũtwarĩrĩria na gũtũhotanĩra. Mbara ciothe iria ũragerera thĩinĩ wacio, ũragerera thĩinĩ wacio nĩ tondũ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩ kĩrateng'eranio nakĩo nĩ Saitani. Wĩra ũrĩa ũraruta wa Mwathani ũrute na ihenya gũtanatuka, tondũ nduma nĩ ĩgũka na mũrango ũcokio. Ngai atwĩrire nĩ mahinda ma kũhanda, na hĩndĩ ya kũhanda nĩ ĩrĩ ruo, na warĩ mũgambo warĩ mũnene mũno na mũgambo warĩ na ruo. Na Ngai akĩonania nginya ndagĩka iria itigarĩte, ona second iria itigarĩte, ona mathaa marĩa matigarĩte. Na nĩ ruo rũnene, tondũ Ngai ndahithaga andũ ake ndundu. Ngai ndagaga kwarĩria arĩa marĩ ake. Nĩ ihinda rĩa kũhanda mbeũ cia ũhonokio, nĩ ihinda rĩa kũhanda mbeũ cia ũtungata, ũtekũnoga mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, na ũtegũtigithĩria. Menya mbeca iria iratũma andũ moime wega-inĩ wa Ngai, iria andũ menyitĩire tarĩ cio Ngai ciacio, ciũmbĩtwo nĩ mũndũ, na gũtirĩ kĩndũ kĩũmbĩtwo nĩ mũndũ gĩgũtũũra. Kĩrĩa kĩũmbĩtwo nĩ Ngai nĩkĩo gĩgũtũũra, na nĩ Roho Mũtheru ũcio nĩguo ũgũtũũra arĩ kũrĩ arĩa megwĩtĩkĩra gũikara thĩinĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma, nĩ tũkoretwo tũkĩhoya, na nĩ tũkoretwo tũgĩtwarana hamwe nawe wega. Wetereire ki mwarĩ wa ithe witũ? Mwĩrĩ ũcio waku nĩ ũrĩ ũraũtaũkwo, nĩ ũrĩ ũrataũkwo nĩ meciria maku ũrĩa marenda, nĩ ũrĩ ũrataũkwo nĩ ngoro yaku ũrĩa ĩrenda gũtua, nĩ ũrĩ ũrataũkwo nĩ meciria maku ũrĩa mareciria. Mwathani arogocwo. Ta wĩtaũkwo na wĩmenye, ũmenye we wĩ kanyoni mũthemba ũrĩkũ. Ndũkae gũtaganĩria, ndũkae kũnyitanĩria. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ ũgũkua nĩ kũgucanĩrio. No watua matua ma kũrũgama kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo, nĩ ũkũhotanĩrwo na nĩ ũkũrũĩrĩrwo nĩ ũrĩa wambirwo mũtharaba igũrũ, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ndakora message nyingĩ mũno ciandĩkĩtwo nĩ tondũ wa service ya ira hwaĩ-inĩ, mahoya ma hwaĩ-inĩ. Na nĩ wega nĩ tondũ Ngai witũ no mũtugi. Ona ya ira rũcinĩ rarĩ na comment nyingĩ mũno inbox-inĩ yakwa. No ngakĩgoca Ngai ngakũria atĩrĩrĩ, tatiga gũtua ũndũ ũyũ ta mũtugo. Nĩ ma nĩ ũndathimaga, tatiga gũtua kiugo kĩu ta mũtugo. Ngatĩa nĩ tũhunjagĩria wega,
tatiga gutua ndu cio ta mutugo toya ikinya akorwo ni uiguaga tatiga kuina rwimbo ruria ruinagwo ni muingi wa gathagu na ndiui gathagu riu tatiga kuina rwimbo ruria ruinagwo ni andu taina rwimbo ruria ruima ngoro-ini yaku thiini wone atiriri uyu ni utungata wa Ngai uyu ni wira wa Ngai no haririirio ni tondu wa ngoro ino yakwa ni tondu wa meciria maya makwa ona ni tondu wa muturira wakwa Mwathani arogocwo Ngai witu aguteithie muno na agwike wega nikwenda tuingire thiini wa ibuku ria Jeremia 6 nigetha tuthome ibuku ria Jeremia na ngetikia Ngai witu ni egutuhotanira maundu-ini mothe na Ngai witu ni egutwarana hamwe na ithui na ndiretikia ni uraririkana twatigeire kana tutigeire Jeremia cigana na ni njui Ngai witu ni mutugi na Ngai witu ni muhotani na ni ngwenda tuthomange na ni ngwenda tuthiange na no turehaririria maundu mothe makorwo mari mega na nyambite ona nie gweterera ihinda ria gukorwo turi connected wega ni tondu wa andu aitu aria mari na kuria macinani wa andu aitu aria mari matura-ini tondu ni turenda maigue ndumiriri ya Ngai na no turenda maigue kiugo kia Ngai no turenda mataukwo ni mugambo wa Ngai ni gwiciragia ruci-ini ngihariria ndeciria andu matuaga Ngai nu na Ngai niki no horo ucio wandanga meciria ndona tutitaukagwo Ngai na tutimenyanite wega na Ngai tondu ko ni tumenyanite wega na Ngai tungimwathikagira nginya thakame itu thiini meciria maitu ngoro citu miaririe itu tondu Ngai ni munene menya Ngai ni munene Ngai ni muthamaki wa thamaki na ni gwiciragia uhoro wa igongona riake igongona ria Ngai arutire ria mwana ria muriu na gutiri igongona likirite tariu na uria ungi arutire uria ungi warutire igongona riu ni mundu gwitwo Ibrahimu na igongona ria Ibrahimu litigitie hanini kuringana na ria Ngai ndukamakio ni ria Jefitha tondu ria mwihitwa ni igongona ria mwihitwa kuhingiria Jehova mihitwa ria wihitite no mihingie maitho-ini ma andu a Ngai makionagira Mwathani arogocwo Ngai witu ni mutugi na Ngai witu ni mwihokeku mwihitwa uria wihitire Ngai thutha wa igongona ni riri hinya wario ciiraniro ciaku na Ngai ni ikoragwo no hotani na Ngai agikugeria agigwitia kindu kiria wendete muno ni kuonania wire fwengi ukinyite yo tungata wi makinya mangi ukinyite ma wira uyu na andu aria mataukagwo ni Ngai nio Ngai atumanagira andu aria matekugia Ngai na andu aria matekugia andu a Ngai na andu aria matari si muturire-ini tondu kuri andu meci na ni nguonaga ni tukuma cioho-ini ici nigetha tutumanagirwo ni Ngai nigetha tutuike arata ega a Mwathani Bwana asifiwe sana na gutumanirwo ni Ngai ni undu wa bata muno ni undu wa bata ariu na ithe witu gutumanirwo ni Ngai ni undu wi bata na riri Ngai agutumanagira tondu ni akwendete na ni aguthurite na akoragwo agutuite murata wake tari murata wakwa ingimwita thaa ici ni kuri ugwitika na njire niguo iga bishop ikinjuke ona kuri na thina wa ngari egutigirira nioka tondu ni etirwo ni murata ni atumanirwo ni murata Mwathani arogocwo na Ngai uria wi iguru ni aria aratake guku muhuro wa riwa reke inde mwire ohoro ria yoama
na nĩ ũkwendwo ũmenye kana wewe mũrata wa Ngai kana nĩ gũtwarana ũtwaranaga na gĩkundi. Mwathani arogocwo. Tondũ no kũrĩ andũ marũmĩrĩire gĩkundi. Ithuĩ tũrenda kũrora kũrĩ andũ maingĩhĩire. Nĩ ũgwati mũnene mũno. Jesu ndarĩ na ngurubu nene, arĩ na ngurubu ya andũ 12. Na nĩ amathomithagia mũno thiri cia ũthamaki wa Ngai, na makamenya na magataũkwo. Nĩngwenda ũndirikanie twakinyĩte Jeremia cigana, Jeremia 6, ũnjĩre nĩ kamũraini ga cigana, no niĩ nĩ humbũrĩtie nĩgetha tũtwarane nawe. Na nĩ tũgwĩtĩkia Ngai, nĩ tũkũrĩkia ibuku rĩrĩ rĩa Jeremia, na nĩ tũkũrĩthoma, na nĩ tũgũtaũkwo nĩ maũndũ maingĩ mũno. Rĩgĩkinya gatagatĩ nĩ rĩgũkorwo na maũndũ maingĩ mũno maritũ, na maũndũ maingĩ mũno mega, na maũndũ maingĩ mũno mena ũrutani wĩna ũcamba, nĩgetha onawe ũtuĩke mũrutani mwega wĩna ũcamba kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, maũndũ maya twaragia nĩ mũnyitaga. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ mũthikagĩrĩria. Maũndũ maya twĩkaga nyonaga kĩrathi kĩa form 4 nĩ marĩ kĩndũ metaga practical. Na practical nĩ nditũ. Na ndiũĩ rĩu ciĩtagwo atĩa, nĩ ciagarũranirio mũno. Na rĩu tũtiramenya no Ngai nĩ gwĩtũteithia o ũrĩa kũragĩthiĩ. Ndiũĩ kana kiugo kĩa Ngai nĩ ũgeragia gũkĩhũthĩra na njĩra ya practically, nĩ ũgeragia gũkĩhũthĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgeragia gũkĩhũthĩra, nĩ ũgeragia gũkĩ-apply kũndũ o guothe. Ndiũĩ kana nĩ ũmenyaga kiugo kĩa Ngai ũngĩkĩhũthĩra practically nĩ ũtonga mũtheri, nĩ ũmenyo mũtheri, nĩ ũtorania mũtheri. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wataũkwo mũgambo ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Mwathani, kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio. Gũtirĩ mũgambo ũtangĩkũruta ona irima-inĩ kũndũ kũriku mũno. Gũtirĩ kiugo kĩ haha gĩtarĩ ũteithio kũrĩ ithuĩ. Thĩ nĩyo yathondekire Google nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo, na ĩgĩikia maũndũ mothe Google-inĩ tondũ wa ũũgĩ ũrĩa wĩkuo. Na tondũ tũingĩ ona ciugo imwe ũngĩthiĩ kũu nĩ ũgũcirora na ũgacikora. No ithuĩ Google itũ nĩ kiugo kĩa Ngai na Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũbatiĩ nĩ kũmenya ũteithio wothe ũngĩenda, ũngĩkugwo ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Ngai nĩ ũkũwona. Hinya wothe ũrabatara ũngĩingĩra kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai witũ nĩ ũkũwona. Ũtorania wothe ũrabatarania ũngĩingĩra mũgambo-inĩ wa Ngai nĩ ũkũwona. Thayũ na gĩkeno ciroge igũrũ rĩaku. Mwathani arogocwo. Na nĩ njũĩ nĩ tũratwarana wega, na nĩ njũĩ Ngai nĩ mwĩhokeku. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 6 na tũcoke na thutha hanini nĩgetha andũ tũkorwo twĩ hamwe, tũcoke kamũra-inĩ ka 8. Atĩrĩrĩ Jerusalem, ĩtĩkĩra gũtaarwo nĩguo ndikairio ngoro nĩwe, nĩgetha ndigagũtige ũkirĩte ihooru na bũrũri ũtigwo oro ũguo ũtatũrĩtwo nĩ andũ. Atĩrĩrĩ Jerusalem, ĩtĩkĩra gũtaarwo. Itũũra rĩrĩ rĩrerwo rĩtĩkĩre gũtaarwo nĩkĩ? Rĩrerwo rĩtĩkĩre kũgũthũkĩrwo nĩkĩ kana kũgũtũkĩrwo?
muthenya wa umuthi ni uramenya we niwe itura riri, ni uramenya we niwe urabatarania uthikiririe mataro maku makigongona-ini kia Ngai mutura muoyo. Bwana asifiwe sana. Thi yothe uthikiririe na unyite wega, gutiri muthamaki we thiini wa muhuro wa riua utoi thi yerekeire yothe kuhingurira ihiko cia rume kwa rume, na ni ciama igukorwo ikirunchwo na ihuthire mbeca nyingi muno. Gutire muthamaki utoi, na ni kuri handu megukinya matorio ni watho ucio, ni kuri handu megukinya matorio ni watho ucio. No Jerusalem niwe muthenya wa umuthi wetikira gutarwo ni ugutigithukanio na maundu, ni ugwitigithukania na ni ugutigithukanio ni Roho Mutheru wa Ngai maundu maria mari magigi maitho-ini ma Ngai, na riria mekuhunja thi yothe na makorwo ona matingiteithio ni na mbeca cia thi, matetikirite gusaini document imwe, na bururi ni ugire thina, na niguo mabururi maitu twihokete uteithio, na matingitarika ihinda riri, no mugambo waritio ni waritio. Ihinda ni ikinyu na ni rigukinya, wimenye we na witauko, tondu Ngai ekundeithagia giko giki ni kiambiriirie guthegea na kirathegea ta mwaki wa nyeki nginya igongona-ini, na ni undu tugiturite tukiaritie, na riu ni gukinya handu ona atungatiri othe maciukie, na gigukorwo kiri giko gia kunyururia Ngai uria wi iguru muno, gigikorwo kiri giko ki magigi maitho-ini ma Ngai. No we tondu niwe uratarwo muthenya wa umuthi, tua matua mega na marumu makurugama wega kiugo-ini kia Ngai. Mwathani arogocwo. We Jerusalemu itikira gutarwo niguo ndikairio ngoro niwe. Ngai ekuirio ngoro niwe atia Jerusalemu, ekuirio niwe kuhitukiria mawatho maria meguthondekwo na mathondeketwo mathi na motion ucio wa ihiko cia rume kwa rume wi iguru muno, na wi iguru muno. Bwana asifiwe sana. No niguo ugukinya handu utume Ngai airio ngoro ni Jerusalemu. Nithendaga kurugirira undu ucio tondu ndironaga tata riguo hindi iria njagiriru ya kwaria, no ndirerwo ni mwene uhoti riu ni hindi wina hinya wa kuga, na ni hindi ungiumiriria iboko ugikinya miaka 70 ungiguthuka iboko no witirie, riu akireguo wina hinya. Bwana asifiwe sana. Ngai ni ekuirio ngoro ni ithuĩ Ngai ni ekuirio ngoro ni ithuĩ ni tondu wa maundu maria twitikiritie na tuguthie na mbere na gwitikiria thiini wa kigongona-ini kia Ngai. Nimekuoneka ni fashion na nimekuoneka ni haki yangu. Light yakwa ni maundu tutangihota kweherera, tondu ni maundu ma kuhingia urathi nigetha Jesu Kristo agire kanitha. We niwe ugutua matua, nini ni gutua matua, tondu ndibatairio ni utonga wa thi, batairio ni utonga wa matu-ini.
Mũndũ arĩa matengagĩrĩra maciringi na dhahabu na fedha nĩ megwĩkora me hatĩka-inĩ ya maũndũ mamwe matangĩhota kwĩruta. Ngai arairio ngoro nĩ Jerusalemu nĩkĩ? Jerusalemu nĩ ũgwĩtĩkĩra gũtarĩka nĩgetha Ngai ndakae kũirio ngoro nĩwe. Jerusalemu nĩ ũgwĩtĩkĩra gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai nĩgetha ũrĩa wĩ igũrũ ndagetĩkĩre kũirio ngoro nĩwe. Ariũ na aarĩ ithe witũ nĩ mũgwĩtĩkĩra gũtarĩka na gũthikĩrĩria Ngai nĩgetha Ngai ũyũ ndakae kũirio ngoro nĩ ithuĩ. Nĩ mũgwĩtĩkĩra gũthikĩrĩria mũgambo wa ũrĩa watwĩtire. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũndũ atue matua ma kũrũgama na kiugo kĩa Ngai, ma kwambararia ũthamaki wa Ngai, ũkĩmenyaga Jerusalemu nĩ ĩgũthũkĩirwo. Na Jerusalemu mwene hinya nĩ aroiga nĩ akirie kũirio ngoro nĩyo. Jerusalemu mwene yo nĩ aroiga itũũra rĩrĩa rĩake itheru na rĩamũre, nĩ aroiga nĩ yumĩte mataro-inĩ ma kiugo gĩake ĩkaingĩra mataro-inĩ ma ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai. Na twetĩkĩra kũingĩra mataro-inĩ ma ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai, Ngai nĩ kũirio ekũirio ngoro nĩ ithuĩ ariũ na aarĩ a ithe witũ. Ngai nĩ ekũirio ngoro nĩ ithuĩ. Na nĩgetha ithe wa muoyo ndakairio ngoro nĩ ithuĩ, Jehova Jire, Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru matikairio ngoro nĩ ithuĩ ariũ na aarĩ ithe witũ, rekei twĩtĩkĩre gwathĩka mũgambo wa Ngai. Twĩtĩkĩre gwathĩkĩra kiugo gĩkĩ kĩa Mwathani. Twĩtĩkĩre gwathĩkĩra kiugo kĩoyo Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru ũyũ watwĩtire agĩtũthura na agĩtwamũra. Twĩtĩkĩre gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai. Wakĩigua rĩ wĩkaga atĩa? Warathimĩka nĩ kiugo gĩkĩ woyaga ikinya rĩrĩkũ? Nĩ gĩgũcenjagia kana no kũigua na matũhoro koimĩra gũtũ gũkũ? Mataro maya wa maigua rĩ nĩ umekaga practically. Okorwo ũrarĩ kĩoho-inĩ kĩa njohi ũkoima njohi-inĩ ũgeka ũndũ ũcio practically, kana no kuga nĩ ũndathimaga nĩ ũhunjagia wega. Kĩgathi kĩa ndaimono ti kĩega tondũ gĩtirateithia. Mwathani arogocwo. Kĩgathi kĩngĩ gĩkoragwo tũnua-inĩ twitũ gĩtiratũteithia tondũ thĩinĩ witũ tũtireka ũndũ practically. Ariũ na aarĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩaku woe kiugo gĩkĩ, wĩrĩre kiugo gĩkĩ, wĩmererie kiugo gĩkĩ. Gĩkoragwo gĩgĩtherũka thĩinĩ waku, kuma thĩinĩ waku, gĩgagũtigithũkania na maũndũ mothe moru, gĩgakuohora mĩnyororo-inĩ yothe ya ndaimono. Ndigũkũhitha nĩ ndĩreciragia kweherera raini ĩno ngerete ngerereba, no mũgambo ũyũ ndũhete thayũ. Mere Jerusalemu ngũirio ngoro nĩyo nĩ tondũ wa mawaganu ma ihiko cia arũme kwa arũme, na nĩmo mekũnina thĩ. Sodom na Gomora Ngai airirio ngoro nĩyo nĩ araika kũingĩra kwa mũthuri wetagwo Loti. Na hĩndĩ araika maraingĩra kwa mũthuri wetagwo Loti, ũririkane Iburahĩmu nĩ arutĩte magongona marĩ maritũ mũno ma gũthĩnjĩra Ngai na kũũrio ciũria nyingĩ nĩ Ngai. Nĩ gũkuoneka, no gũkĩoneka ũmwe wa bamĩrĩ-inĩ ya Loti ya Iburahĩmu. Arũme itũũra rĩu mona arũme macera kũu makiuga ĩhĩ nĩ moimio na nja nĩgetha tũmagwate. No kwarahũka kwa Loti na akiuga ca mũtingĩka ũndũ wa ũrimũ na mũtingĩka ũndũ wa ũkĩiguo, na akĩhotha ciana ciake cia airĩtu, tondũ nĩ kũhotha mahothire, akĩmahotha kwa ngoma, akĩmahotha kũrĩ arũme itũũra rĩu, akiuga na kaba muoyaya. No aya mũtingĩmehia tondũ nĩ andũ atheru a Ngai. Kũgitĩra kũu Loti akĩhonokio itũũra-inĩ rĩu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na aarĩ ithe witũ. Thĩno nĩ kũndũhwo nĩ mwene hinya. Tiga gwĩtĩĩa na indo icio wĩ nacio, tiga gwĩtĩĩa na marĩtwa manene maya wĩ namo,
tiga gwitia na ngumo ĩrĩa wĩnayo wĩtie nĩ tondũ nĩ ũmenyanĩte na mũkũmbi. Na nĩkĩo Paulo oigire na korwo no ndĩtĩe ni no ndĩtĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ona korwo no ndĩrahire nĩ tondũ wa Mwathani. Mwathani arogocwo. Jerusalemu ĩtĩkĩra gũtarĩka nigetha Jehova Ngai ndakae kũirio ngoro nĩwe. Ngai ndeithia ndarĩke nigetha ndũkae kũirio ngoro nĩ niĩ. Mwathani arogocwo. Mũtumia ũyũ mũthuri mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi tetĩkĩra gũtarĩka. Mwene thĩ ũrĩa wamĩũmbire na moko make nĩ ekũirio ngoro nĩ ithuĩ. No twarũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Twarũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ ũkũhota gũtua matua mega na marũmu wĩwe. Ndũgatue matua na gĩkundi tondũ rĩu na ikundi itirataũkĩka. Ona tũkĩmenyaga andũ amwe arĩa marĩ ikundi-inĩ imwe ndũramataũka ũrĩa mekaga gwatuka tondũ andũ nĩ matukanĩte mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha ariũ na arĩ a ithe witũ. Ĩtĩkĩra gũtarĩka tondũ ũira wa ma wetĩkĩra gũtarĩka nĩ ũkũhingũka maitho. Na warũthĩrĩria ũguo nĩ ũgũtaũkwo. Waigua nĩ ũgũtaũkwo. Mwathani arogocwo. Mũgambo ũyũ nĩ ũnjĩkĩraga guoya mũno tondũ ũngĩtua kwaramio ũngĩaramio na njĩra nene mũno. Mĩhianano nĩyo mĩtheri ĩrambarario thĩ. Na mabũrũri nĩ mekwambĩrĩria gwaka mĩhianano ya andũ arĩa marĩ igweta. Na ũhoro ũcio nĩ ndawarĩtie rĩngĩ. Na nĩ mambĩrĩirie gwaka na ĩkarĩka na ĩkahũthĩra mbeca nyingĩ mũno. Tondũ Saitani nĩ ehithĩte. Gũgeciria andũ arĩa marĩ igweta nĩo marĩ andũ mũikaraga hau atĩ mũmaririkana na nĩ mĩhianano ĩrambwo. Na andũ acio rĩngĩ marĩ igweta me gaturwa kanene mũno ũhoi-inĩ wa Saitani. Nĩ Freemasons. Nĩ ũthamaki wa nduma. Na nĩo marĩ igweta tondũ wa maũndũ marĩa magĩkaga mabũrũri-inĩ. No rĩrĩ nĩ mũhianano wa mũhoi mũhianano wambwo thĩinĩ wa itũra fulani. Nĩ mũhianano wa mũndũ wĩ igweta no nĩ mũndũ mũhoi wa mĩhianano. Ngai nĩ atũteithie Jerusalem na twĩtĩkĩre gũtarĩka. Mwathani arogocwo. Atĩrĩrĩ Jerusalem ĩtĩkĩra gũtarwo nĩguo ndikairio ngoro nĩwe. Nigetha ndigagũtige ũkirĩte ihoru. Tondũ nĩ ũgũtigwo ũkirĩte ihoru. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ ũgũtigwo ũkirĩte ihoru. Nĩ ũgũtigwo gegearĩte ũmakĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgũtigwo ũkirĩte ihoru mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Ngai nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ ũgũtigwo ũkirĩte ihoru. Ũgĩciria we nĩwe kusema ũgakora hatirĩ. Ũgakora hatirĩ. Ngĩciria atĩ tondũ ndĩrahunjĩria andũ 100, andũ 10, andũ 20, atĩ rĩu niĩ ndĩkĩrĩa. Asa ugakora hatirĩ. Ngai witũ atũrathime na twĩke wega. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ.
tondu Ngai ndarenda gututiga tukirite ihoru. Ngai witu ndarenda gututiga tukirite ihoru, ariu na ari a ithe witu. Maundu mothe ni meguthoronjanio, ni meguthogothanio, ona makigeria guthoronjania kiugo giki kia Ngai matiehota, tondu giki ni mwaki. Giki ni mwaki. Bwana asifiwe sana. Ati nigetha ndigagutige ukirite ihoru, ndigagutige ukirite ihoru. Tabicirie uhoro wa ihoru. Ihoru riukaga niki? Ihoru rionekanaga niki? Ihoru ukira ihoru niki muru na mwari wa ithe witu? Ugukira ihoru ni tondu meciria-ini maku ureciria wi kindu kuri no wi kindu hatari. Wi kindu kuri no wi kindu hatari. Mwathani arogocwo. Ati na bururi utigwo oro uguo utaturitwo ni andu. Ngai witu ni atuteithie ari na ithe witu, tondu mabururi ni megutuika maganjo. Mwene uhoti arenda andu moime uthamaki-ini wa nduma megwatire muoyo wa gutura. Mwene hinya arenda andu matigane na mawaganu mao na matige guikara mohetwo ni ndini ciao, mohorwo ni kiugo kia Ngai, matungate Ngai wa iguru, tondu matura mao megutura mataturitwo ni andu. Ngai ni atuiguirire tha. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Tukiingira thiini wa kamuraini ga kenda, na uhoro ucio bado no ndiraigua kamuraini ka 8 ti muthiru. Wikuo muingi na miena miingi muno. Tondu uhoro wa Jerusalemu gukira ihoru, ni ugwati. Ndina maundu mana maria Ngai arakaritio nimo maitho-ini maitu. Ngai ni arakaritio ni ihiko cia rume kwa rume, ariu na ari a ithe witu. Ngai ni arakaritio ni uhoro wa ihiko cia rume kwa rume, ndungata na ngombo cia wira wa Ngai. Ni arakaritio nicio. Ngai ni arakaritio ni uhoi wa muhianano, wa mihianano uria wikuo thiini wa thino ya Ngai. Mihianano ni yabararite meratherema ta mwaki wa nyeki, na ikundi ni ciunganitie na ikeyaka nyingi, no nyingi ciacio nicio hoi wa mihianano. Mwathani arogocwo. Ngai ni iritio ngoro ni mawaganu, mau maraya no tharia maria mari kuo thiini wa muhuro wa riwa. Na riria Ngai aranjaragiria uhoro wa waganu, andu ni mahunie ari na ithe witu. Andu ni matongete, no gitikia andu ni marite na ni manyuite. Ukirora thiini wa Nairobi area na itura riri uri no uhoro ucio ndawarite ta miaka 10 mithiru, na ndereta muthuri wetagwo Eric ndaministirwo ni Ngai ndi haria Nation Center. Akigira no na matura maya mothe twari na Eric wa inaina, na ni aririkanaga uhoro ucio no muthe na akiandika handu. Nona itura riri ria Nairobi niri kugia no rii wa fashion. Ngiriwo uri wa fashion ni atia? Kuria na kunywa ni gukorwo ku iguru muno.
na to guku thi niguo igukorwo iri netari na ndakwira ni miaka 10 mithiru ni miaka 10 mithiru akinjira ni mukageragia kuingira handu guku mukaremwo ni mikawa kuingiha tondu mbeca cia uici ni ikuongerereka mbeca cia mawaganu ni ikuongerereka mbeca cia maheni ni ikuongerereka karigo ati mikawa alafu ri mikawa Bwana asifiwe sana gitariria muthuri ucio murata wakwa ngimwira nona guku guothe mwene hoti aranjira gukorwo kuri mikawa mitheri mwene hinya aranjira guku guothe gukorwo kuri mikawa mitheri ya ikeno itukanite tondu andu meguikirio roho wa kwenda kuria na kunyua na hindi andu maria na manyua na mahuna roho wao marayo kaingiha muno roho wothari ukaingira muno ukaingiha muno ti ingi mathiaga umaraini kana uthari-ini matarite na matanyuite mwathani arogoco irio ni ipurite party nene muno ya gukorwo igithatia na igithahia wira wa Ngai ona Israeli maria na manyua mahuna makanaririe Jehova mwathani arogoco geririo uhoro wa mikawa uria kuingiha no uria kuingiha na ingihe na giro na ndiri moko-ini manyu gira erikina ndero mikawa no ndiri moko-ini maitu i moko-ini mageni na meguka na mitugo yawe ya unduire isi maundu mangiona by then ungiaririe ri ndungiaiguirwo ukurigwa atiriri gaka nako kamundu gaceke hakaira ni thina ri ni ka muthemba uriku Bwana asifiwe sana irio metha-ini ni njega andu makiria mehokete Ngai no ni kuri irio irarirwo nyumba-ini cia ageni cia mawaganu Ngai witu ni atuiguirire tha maundu ma urathi wa guka kwa mwathani witu Jesu Kristo ni mahingite maundu maingi muno na Jesu muru wa Ngai na hau niho andu matendaga kuigua na kwirwo andu mendaga merwo ni mukurathimwo Jehova ni ariukaga kumurora kwanja weri wi mutorania we wi ndungata wina kiheo kio nabii urakiroria naku utehokete Ngai iheo cia roho mutheru ri twaciageire handu thiini witu matunda ma roho mothe kenda twamageire handu thiini witu githi ti Ngai atuteithie twitikire mwathani arogocwo muno andu mendaga uguo I see somebody somewhere within 4 days you are going to America maurathi meho ni mutwendaga no kiugo kia Ngai ni kiagirwo handu thiini witu kuria na kunyua gukonekana na gukaingiha undu ucio ungi thakame ni itikangite thino muno ugakora muthungu ni aroraga mundu muiru ni aroraga muthungu muhirigo uyu ni aroraga muhirigo uyu Bwana asifiwe sana thakame ni itikite muno na sana andu aingĩ arĩa marĩ mabũrũri ma Arabu nĩ moragĩtwo muno aingĩ nĩ maherithĩkĩte muno Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha tondũ ũcio no ũragani na wandu magacoka makendio rigithathi makinya kũrĩa nĩgetha ũrĩe na ũnyue no nginya ũtuĩke mũithĩramu na moka gũkũ nĩgetha marĩe na manyue matiracimisha gukorwo maria Kristiano maikaraga uguo na ndini ciao uguo Jerusalemu wona yetekira gutarwo Jehova Ngai ndekuirio ngoro ni ithuĩ
Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũhotanĩra ariũ na arĩ a ithe witũ. Nĩ wega kũmwĩra harĩa waganu wa thĩ ũkinyĩte na mangĩ maritũ. Thĩno ya Ngai ĩna ũũgĩ wa gũgũcenjia wewe wĩ mũndũrũme ũtuĩke mũtumia, wa gũgũcenjia wewe wĩ mũtumia ũtuĩke mũndũrũme. Thĩno ya Ngai ĩkinyĩte hau. Mwathani arogocwo. Na nĩ ndoigĩte nĩ ndĩthomithie ũhoro wa kĩgongona gĩkĩ gĩa kũrĩpu ciana, tondũ ndarora ibuku-inĩ rĩakwa nĩ nyonaga rĩa Roho Mũtheru rĩrĩa rĩndirikanagia. Hĩ, nĩ maũndũ maritũ ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, tondũ waganu nĩ mũingĩ thĩ. Ciana itirahe gĩtĩo aciari, aciari matirahe gĩtĩo ciana. Rĩu ona gũthondeka ndogo na maitũ guo ti ũhoro, gũthondeka ndogo na thoguo ti ũhoro, gũthondeka ndogo na mwarĩ wa nyũkwa ti ũhoro, gũthondeka ndogo na nyũkwa ti ũhoro. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ arotũteithia mũno. Maũndũ macio mekuo na nĩguo matariĩ. No Jerusalem wetĩkĩra gũtaarwo, Ngai witũ ndekũirio ngoro nĩ niĩ na ndekũirio ngoro nĩwe. Waganu waingĩha itũũra rĩa Sodomu, Ngai oigire nĩ kũnina ngũnina itũũra rĩrĩ, na akĩrĩng'aũrania tondũ nĩ Ngai. Akĩrĩng'aũrania rĩgĩthira tondũ nĩ Ngai. Mathĩna mangĩ tũrona ariũ na arĩ ithe witũ ti ma kawaida, nĩ kũrekererio nĩ tondũ wa mahĩtia na mawaganu maitũ. Nĩkĩo ngwĩrire waigua kiugo gĩkĩ tiga kuga nĩ kĩndathimaga, teka ũndũ ũcio practically. Nĩ waigua kiugo ĩĩ, waigua Ngai nĩ airĩtio ngoro nĩwe nĩ tondũ wa waganu, wĩtigana na waganu. Waigua Ngai nĩ airĩtio ngoro nĩwe na we warora rĩ, arairio ngoro nĩwe nĩkĩ? Nĩ tondũ wa ũiru, uma ũiru-inĩ. O Ngai nĩ airĩtio ngoro nĩ ithuĩ Jerusalem ĩ, nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ wa hinga, wohinga. Uma ũhinga-inĩ nĩ gũtaarwo ũrataarwo nĩgetha wĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ ma Ngai. Nĩ kũrĩ andũ metagwo niĩ, ndingĩhutĩka. We, hĩndĩ ya kũnyihio nĩ mwene ũhoti, ũniĩ ũcio wĩnaguo waku nĩ ũnyinyi, nĩ ũgũkũnina. Ũniĩ mũndũ, ũirĩtu ũcio wĩnaguo ũrona ũrĩa ũirĩtu wa ũcamba, ũcamba ũcio ũrona wĩnaguo wa ũrũme, wĩ mũndũrũme wĩ mwanake, nĩ ũgũthira, nĩ ũkũnyihio nĩ mwene ũhoti, na Ngai atigwo arĩ o Ngai. No ũcamba ũcio ũkorwo no ũtungate Ngai wa igũrũ, ũirĩtu ũcio ũkorwo no ũgocithie Ngai, wanake ũcio ũgocithie Ngai, nĩ ũndũ mwega mũno maitho-inĩ ma mwene ũhoti na mwene hinya. Mwathani arogocwo. Ndĩretĩkia nĩ ũranjigua na nĩ tũratwarana, na tondũ mathaa no mathiĩte, reke tũgarũre ithaa nĩgetha twĩtĩkĩre kũingĩra kamũra-inĩ kau kangĩ. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma ruci-ini na Bishop John Githiri. Ririkana mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna.
as long as we murata wake Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatu nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV. Mũrata wa Ngai nĩ Bishop John Githiri, mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai witũ atũhete. Ni wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai witũ atũhere ya kũigua. Tathikĩrĩria kamũra-inĩ ga kenda harĩa ithuothe tũrĩ na harĩa thĩ ĩno yothe ĩrĩ na kũrĩa ona irabu-inĩ andũ maraina rũrũ, waganu-inĩ andũ maraina rũrũ, mehia-inĩ andũ maraina rũrũ. Thĩinĩ wa Jeremia 6 mũra-inĩ wa kenda, Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ: matigari marĩa ma andũ a Isiraeli nĩ makaharwo mũno ta thabibu. Tondũ ũcio ta hũgũra guoko gwaku ũkororie kĩondo-inĩ o ta ũrĩa mũcokereria wa thabibu ekaga. Andũ othe maroiga nĩ ithuĩ matigari ma Jehova. Wathiĩ kũrĩa irabu-inĩ nĩ ithuĩ matigari ma Jehova. Wathiĩ kũrĩa waganu-inĩ nĩ ithuĩ matigari ma Jehova. Rĩu ti Mwathani agocwo, ithuĩ twĩ matigari. Ithuĩ twĩ matigari. Githĩ tũtiratigirio nĩ COVID? Ithuĩ twĩ matigari. Wathiĩ kwĩ mamu wanyu, ithuĩ twĩ matigari, gũtirĩ kũrĩ tũrathiĩ. Na warora ũkona nganegu. Matigari rĩratigia. Rĩtwa rĩrĩ we rĩ igũrũ ĩ. Rĩ igũrũ gũkĩra cumbĩ wa irio. Mwathani arogocwo. Rĩna mũcamo ĩ. Ona mũhunjia ũkĩra akore na hinya wa mwĩrĩ na arora mũhunjia ũngĩ hau akora ena COVID na ũrĩa ũngĩ nĩ mũrwaru, niĩ ndĩ matigari na akona nĩ matigari. Bwana asifiwe sana. Ai, ona we ukiugĩte wĩ matigari ndwarie ma na tũhonoke ithuothe tũkiugĩte twĩ matigari ma Jehova. Ithuĩ watuona haha ũguo nĩ ithuĩ matigari ma Jehova. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wona Githiri haha ũguo kamenya Githiri nĩ matigari ma Jehova. Ona ũyũ kĩrĩa Jeni rĩ wamuona ũgetĩkia nĩ matigari ma Jehova. Nĩ kiugo kĩigũrũ mũno. Nĩ kiugo kĩigũrũ ariũ na aarĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. No tathikĩrĩria matigari ma Jehova. Atĩ nĩ kũharwo makaharwo. Torĩa thabibu iharagwo. Mwathani arogocwo. Nĩ kũharwo makaharwo torĩa thabibu iharagwo. Nĩ mũĩ ciugo ingĩ tũrahũthĩra nĩguo, no ciĩko rĩ ti cia matigari ma Jehova. Muonere wa maũndũ rĩ ti wa matigari ma Jehova. Mwarĩrie wa maũndũ na mĩkĩre ya maũndũ rĩ ai ti matigari ma Jehova. Ona irĩtu maikarĩte mũcemanio-inĩ
mametaga girl stock makire indo cio na makinywa njohi ciao maroiga no matigari ma Jehova no mikire yao ya maundu ri ti ya matigari ma Jehova anake matunganite kana thuri matunganite makiria na makinywa njohi ciao na magika mikire yao ya maundu maroiga no matigari ma Jehova no ciikori ti cia matigari ma Jehova. Mwathani arogocwo no akimenya ithuĩ ai ũngiona tũratigirio nĩ covid ri ta mareciria tethirĩte andũ mareciria terathirire ũngiona tũratigirio nĩ covid ri ai tũtiko tũrathithitio matigari ma Jehova heo kĩndũ metha igeme kũgema ithuĩ akĩrĩ matigari ma Jehova. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ akĩrĩ matigari ma Jehova mwendia niki mwendia kotarenderia matigari nikio maandiko maroiga matigari ni kuharwo makaharwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo ona aria mari maraya-inĩ ri mareitwo matigari ma Jehova aria mari hiko-inĩ cia rume kwa rume na matigari ma Jehova tondu mareciria covid niwe iragirite andu itigia ria Ngai endete ndi andu marataukwo atia Ngai ni atuteithie gutaukwo niwe uri atarie ai ithuĩ atikĩrĩithio kanitha wa matigari no nĩ inyuĩ mũratunyana mĩgũnda nĩwe wĩna kambuni ya gũtunyana mĩgũnda ya atumia a ndigwa nĩwe wĩiyaga mĩgũnda wĩ mũici wa mĩgũnda wĩ kĩmaramari kĩa mũgũnda kũiya mĩgũnda ene no ũkĩaria thuri no akamenya ithuĩ twĩ matigari ma Jehova no nĩ marĩa matigarĩte maiye atumia a ndigwa mĩgũnda nĩ marĩa matigarĩte nĩgetha magane no Ngai aroiga matigari maya nĩ kuharwo makaharwo tondu nĩ marĩa mareka kũringana na ũrĩa igũrũ rĩrenda. Mwathani arogocwo. Ta njĩra atĩrĩrĩ we wĩ matigari ma mwena ũrĩkũ mwene kũhara ngĩũka kũhara rĩ no wonekane kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩgetha ũtuĩke matigari ma wĩra wa Ngai. Rĩu no ũrabatara no ũthiĩ ũkore mũndũ akĩaragĩria tondu etikĩtie ũguo nĩ matigari ona tũtigĩtie kũrutĩrwo rwĩmbo matigari tonto matigari rũkũ-inũ ĩ ai nĩ ũkuona we andũ ũyũ wa Kenya we kũmona monaga we. Bwana asifiwe sana. No maandĩko ma Ngai maroiga Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ matigari ma andũ marĩa ma andũ a Isiraeli ni makaharwo muno ta thabibu andu aria manathie kahua na manathie gutua kahua riria gekaingi muno andu ni kuhurura mahururaga uguo na ni matuaga marebe maingi no riria gahana ta gathiririkira gwatuika gwi kahua karatuo boni ni kuharwo kaharagwo ugatua kamwe haha ugatua karia kangi haha nĩ twathiaga haha ni mana nĩ twathiaga gũkũ o haha wanjatha-inĩ makiu hau nĩ tuokaga kahũa na hĩndĩ ĩyo kamuharano nĩ karĩhagwo goro tondũ nĩ kũhara kabegũ kamwe keruĩire haha mũtĩ-inĩ ũyũ kau kangĩ gakeruĩra haha na kau kangĩ ke mwena ũyũ ũguo tondũ nĩ gakũharwo rĩ no nginya ũrĩthiũrũka kĩhũa kĩu gĩothe tondũ nĩ kũharwo kahũa ko kenyewe nĩ gathira no karĩa gatigarĩte nĩ mbũgũ ĩmwe na nĩ gakũharwo. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩguo mwene wĩra ekũhara tondũ karoneka kabegũ kamwe haha kau kangĩ gekũna karĩa karaigua uge wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia yetagwo ndaramwaka nayo ndĩakoragwo ĩ nyingĩ mũno na nĩ yarĩhagwo wega. Aya nĩ andũ a Kĩamũmbi aya
na kuu nĩ moyo ũhoro wa kahũa. Bwana asifiwe sana. Ona mbũni ciarĩ thĩna wacio, ithuĩ nĩ tũtuĩte kahũa mũno. Na nĩ ngwĩraga ona nĩ ndathiaga kahũa, no nĩ ndathiaga nĩ tondũ wa keki ĩho yetagwo waruma, na ngĩkora rĩmwe gakwa nĩ kaiyĩtwo na niĩ ngĩiya na ndioririo nĩ mũndũ, tondũ nĩ ũru mũno ũtuĩte kahũa gaku marebe merĩ, mabiũ ciringi 7 na thumuni, mũndũ agoka akoya na nĩ mũthenya mũgima. Indo twarehagwo irebe 350 ciringi 3 na thumuni, na karebe kau koneka ge kanini no kangĩkaihũra nĩtagakoragwo ndimenyaga gakoragwo na kĩ. Wonaga kahũa wĩna kaingĩ no irebe ũgakoraga kaihũra kamwe, ndiũĩ karebe kau gakoragwo na kĩ. Na nĩkaiyanagwo mũno kahũa. No ndakwĩra mwene wĩra nĩ kũhara ekũhara. Wĩte matigari no ndũĩ kana no ũharwo na ũiguo harĩa hagĩrĩire nĩ mwene wĩra. Mwathani arogocwo. Ni ndiũĩ irebe rĩu rĩakoragwo rĩhana atĩa, rĩtiihũraga narua. Bwana asifiwe. Kũu kahũa-inĩ gũtiendaga mũndũ mũkĩĩgu. By the end meciria macio gũtiendaga mũndũ mũkĩĩgu. Inyuĩ rĩu mũrĩ akĩrĩio, ithuĩ gwitũ rĩu nĩ kahũa. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na arĩ ithe witũ, andũ nĩ moimaga kũndũ kũraihu. Ndahũthĩrire ũũgĩ. Ngai witũ no mwĩhokeku. Na no ũũgĩ tondũ wa ihinda rĩu. Tondũ rĩu gũcoka rĩu ũinũke wĩ mũhũtu, na we nĩ ũthire kahũa, we nĩ wĩrutanĩirie wathi kahũa. Watua harĩa wakaiga tondũ gatigagwo na thutha rĩ. Na nyonaga tarĩ nyabara icio ciiyaga kahũa. Cia kũrora ũguo ciona ndũngĩhota kwĩyũrĩria rĩ, igatũranĩra na mũtumia ũrĩa mendũgũ nake ũtuaga kahũa kũu. Na we ũraiya tu o ũrĩe keki ũinũke. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ke twambe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũthiĩ na mbere.
karinga kari na mwaki na kondego sinagarathi yothe gathira ukena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana ũndũ ũrĩhotaga kuoha rũrĩmĩ rwake na meciria ma ũthingu nĩ mũrathime ũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana. Wĩtĩkio nĩ ũthararaga wĩ ngoro cia andũ maremwo nĩ kuoha nĩmĩ ciao na ũthingu ũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana ũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana. Ndĩkwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ angĩũka ndĩgakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana uruko tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tunyarirwo gũkũ thĩ guothe o nginya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩ kairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire
mbura nĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ mwathani ndoya Ngai yake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesu agĩũka nĩngakorwo wega wa mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Ngai witũ aroneneha na Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩ ndona ndũmĩirwo message nyingĩ about the LGBTQ celebration. 1st June 2021. June is the Pride month when the world's LGBT communities come together and celebrate the freedom. No gagĩkora kũrĩ na maũndũ maingĩ na Ngai witũ no mwĩhokeku. Bishop, this is a timely word. Toward the month of June niguo ukoragwo wa gũkũngũĩra ikundi ici na wĩtagwo Pride month. Everywhere you go, the flags are all over in the western world. Ona kambuni itũ no yugaga maũndũ ta macio, yugaga it's for equal rights. Kwoguo no gũkoragwo na articles cia kũrecognize acio marĩ ikundi inĩ ici this month. Andũ ũndũ wa gũkũ Kenya njĩrĩte rĩu nĩ kũrĩ kĩndũ kĩretwo bikini nights. Icio nĩ ngũbatara gũikara thĩ thomithio wega kĩni na nĩ wega mũheage kĩrĩa ngagĩtigana nĩguo ikorwo ndĩ thutha ngamenyaga maũndũ mwathani arogocwo. Rekei ndĩmwĩre nĩ ndĩretĩkia we nĩwe matigari wĩra-inĩ wa Ngai, no ndũkoige na kanua rĩu ciĩko nĩ cianĩrĩre. Mwathani arogocwo. Rĩu ciĩko nĩ cianĩrĩre na we wĩtĩkĩrĩte gũtarwo ona wĩ thĩinĩ wa kambuni-inĩ icio ĩtĩkĩra. Na maya nĩ maũndũ na magĩkoragwo matangatho-inĩ ma ceceni iria nene na iria ndungu na iria cia thĩ makoragwo kuo. Ngai witũ no mwĩhokeku. Tĩtagwo Pride month. Mweri wa gatandatũ. Tũrĩahĩtanĩre. Na wathiĩ kũrĩo megũkwĩra nĩo matigari marĩa maratigirio nĩ COVID. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ arotũhotanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ngai nĩ kũhara matigari make. Ngai ekũhara na egũkũhara o harĩa ũrĩ. Ndekũmaka nĩ mbegũ ĩno ũrĩa ĩraihĩrĩirie ta atĩ nĩ egũtigĩrĩra nĩ akũhara. Na nĩkĩo kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ, Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ, matigari ma andũ marĩa ma andũ a Isiraeli nĩ makaharwo mũno ta thabibũ. Tondũ ũcio tahũra guoko gwaku ũkororie kĩondo-inĩ o ta ũrĩa mũcokereria wa thabibũ ekaga. Thabibũ icio ciaharwo kĩondo-inĩ, ciekĩrwo kĩondo-inĩ, ciekĩrwo kĩondo-inĩ, mwene cio nĩwe ũmenyaga ũrĩa gwĩka nacio. Nĩ kũharwo ũkũharwo nĩ Ngai.
no ciĩko ciaku reke ikinyanĩrĩre ariũ na arĩ ithe witũ, reke ikorwo cinjagĩrĩru, ti matigari ma kanua. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ĩno thĩ nĩ ndembũkangu na nĩ ĩkũmeria andũ aingĩ arĩa matetĩkĩtie. Nĩ ĩkũmeria andũ aingĩ, nĩ ĩkũmeria andũ makiugaga ithuĩ twĩ matigari, ithuĩ twĩ matigari, ithuĩ twĩ matigari. Yes, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩtĩkĩra gũtarĩka na wĩtĩkĩre gũtua matua mega na marũmu magũkorwo arĩ ũmwe wa kũharwo ta ũrĩa mũhari wa thabibũ aharaga. Waigua kairĩtu gaku gakĩaria Sheng gagakũria biko iliku aje, ukamenya nĩ bikini night. Ulienda ulifaulu. Rĩu waigua biko nĩ ũkũmenya nĩ ndũ. Waigua biko ukamenya nĩ bikini night siliku aje. Bwana asifiwe sana. Nani aliwin? To nĩ nyĩmbo cia macindano cia kũina andũ menjaga. Ngai arotũteithia mũno. Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Nĩ tũtuĩkĩte matigari nĩguo. Ciĩko citũ nĩ cia matigari ma Ngai, kana nĩ cia matigari ma maũndũ marĩa marĩ kuo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre, ariũ na arĩ ithe witũ. Ta nĩ ũkarora andũ arĩa othe matongoragia ndasi mathiaga ihinda rĩigana atĩa. Meigũrũ ciakeherio. He hĩndĩ ndĩrecirĩtie ũhoro wa programu ĩmwe na ndikũmĩgweta. Ndĩrarehana nayo ũrĩa yambagĩrĩria, ndĩrarehana nayo ũrĩa yũkaga, na ũrĩa yarĩ na ũrĩa yahanaga, na ũrĩa ĩrĩ ũmũthĩ. Ndĩrona haiya ĩti-itherũ andũ nĩ mathiraga. Ona matikaraga mũno marurĩte. Rĩrĩa ũrĩhũrĩra thimũ ũnjũrie nĩ ndĩkwĩra nĩ ĩrĩkũ programu ĩyo. Ngai nĩ atũ na ndũkamĩgwete. Niĩ ndinakwĩra ũmĩngwetere. Bwana asifiwe sana. Ũkarothĩrĩria maũndũ ũguo. Ũkarothĩrĩria maũndũ ũguo. Ũkona haiya nũ warĩ na programu ĩyo, nũ warĩ na wĩra ũcio, nũ warĩ igũrũ hĩndĩ ĩyo. Rĩu nĩ okire thĩ nĩ ariganĩire. Athengetio, mathia mathengetio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩkĩo ndakwĩrire ngĩkwĩra mweri wa gatandatũ ũkoragwo wĩ mũritũ na ũkoragwo wĩ wa kũruta magongona ma kũgacĩrithia ikuũ cia mweri wa kanana, na andũ no makuangaga we. Na ngĩgũtarĩria ngĩkwĩra tũhoe mũno nĩ tondũ wa ciana kũũra. Reke ngwĩre ona tiga maũndũ maya ndĩmaragĩria kĩgongona-inĩ, ningĩ koragwo ndũgamĩte ithenya-inĩ rĩa Mikaya wa Imra, ũrĩtwo makobi na ngaikio kanyũmba kenduma nene ta ya gĩkuũ. Tũkũhota gũtuĩka nĩ ũĩ kana wĩ mĩbango-inĩ ĩyo. No tondũ roho wa Ngai nĩ aguũragia ariũ na arĩ ithe witũ, thikagĩrĩria na ũgatuĩka mũndũ wa gũtarĩka. Thikagĩrĩria na ũgatuĩka mũndũ wa gũtarĩka. Na nĩ ũĩ, he mũndũ ndĩrerire atĩrĩrĩ ira,
na nĩ ũgũkiria kanua we. Kanua kau wĩnako ti kega. Nĩũĩ andũ a Ngai nĩ marutagwo gũkira na kwĩrorera maũndũ. Ũkaigua, ũgakira ũkerorera, ũgeterera ũndũ ũcio ũkinyanĩre. Na wawaria rĩ, ũgakorwo ũrĩ ũndũ mũgima mũno na ũgateithia kĩrĩndĩ. Mwathani arotũteithia mũno. Na Ngai witũ arotũririkana ariũ na ithe witũ. Tondũ tũrĩ mahinda-inĩ ma ũgwati. Na rĩu maũndũ marekĩka maitho-inĩ. Ndakwĩra hoya na ũthaithe Ngai ĩyo bikini night rĩ, ndĩgoke gwĩkĩrwo gwaku mũciĩ. Tondũ nĩho ciana citũ irorete. Ĩno birthday yatuirwo igongona na rĩambĩrĩirie tarĩ itherũ. Na nĩ ngũririkana ihinda rĩa mĩaka 7 mĩthiru nĩndarĩtie ũhoro ũcio. Aya birthday rĩu gĩa gũcelebrate nginya cũcũ wanyu nĩ ũkũria ko tararirikana ndĩna mĩaka 90. Cũcũ wanyu nĩ ũkwĩra I'm turning 90. Nĩradehera kĩheo. Guka wanyu nĩ ũkwĩra nĩ hĩndĩ aratana 96. Ũmũtwarĩre kĩndũ arĩe rĩu ena hinya. Bwana asifiwe sana. Tondũ Saitani arathia akiongagĩrĩra ikeno meciria-inĩ ma mũndũ nĩgetha athie ariganĩirwo nĩ ũhoro wa Ngai. Na ti ũru gũgĩcelebrate birthday. No tacokia meciria na thutha. Na kuma rĩrĩa twambĩrĩirie gũcelebrate birthday rĩ, ĩgatwaragwo irabu-inĩ, ĩgatwaragwo nginya na makanitha-inĩ, ĩgatwaragwo nginya mĩciĩ-inĩ. Tarora premature death yambĩrĩirie ha. Githiri ũratani 29. Na thutha ũgĩkinya mĩaka 40 ũgũkorwo ũrũgamĩtie kanitha wa Ngai, ũkoragwo mbere. Bwana asifiwe sana. Tani ukarora premature death yambĩrĩirie ha. Wega thĩinĩ wa Kenya na thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ ma nanja. Mwathani arogocwo. Ndiĩ kana nĩtũrataũkwo. Tona Grace Roman yari ũhoro wa baby showers. Ciĩkuo ciana iragũrĩrwo na bĩrĩ cienda na ikainĩrwo mũno. Nĩ magongona maikeno ma kũriganĩria andũ kũrĩa moimĩte na kũrĩa marorete. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Tondũ ũgĩ ũyũ na ũmenyo ũyũ nĩ ũgũtũnina. Na nĩ wega ona gũ celebrate birthday. No nĩ ikorwo i mahoya. Githĩ ndĩrona gĩkuũ kĩonekanire kĩa mũndũ wa Ngai. Birthday ya Herode. Yarĩ ya Herode kana yarĩ yao? Yarĩ ya mũraithe nao. Tandirikaniei. Bwana asifiwe sana. Nĩ mahoya maingĩ marabatarania. Mwana wa kairĩtu gakĩinĩra mũthamaki wega. Gakiuria kĩrĩa ekwenda kũheo. Gakiuga reke nyambe ngorie mami. Mũndũ wa Ngai akuire birthday. Hau nĩho tũtakinyĩrĩrie matukũ maitũ. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũtongoria na Ngai arotũteithia. Ikuũ ikoneka cia iheo cia Ngai nĩ tondũ wa mĩthenya ya gũciarwo. Haya. Kĩheo kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wa Johana gĩathirĩire birthday-inĩ ya mũthamaki.
na nĩ wega gũtaũkagwo nĩ maũndũ. Na nĩ tondũ no kwaragio maũndũ. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arotũhotanĩra, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩtũhoei Ngai atũteithie. No menye kana birthday yaku hena mũndũ wĩkũraga mũndũ wa Ngai. Na hakĩaga gũgĩkua mũndũ wa Ngai ũkĩmenye kana wĩna kĩheo kĩa Ngai ũmenye gũikara matukũ maigana. Amen. Na hau nĩ njũĩ andũ aingĩ matingĩkena tondũ andũ aingĩ mendete kũrĩa na kũnyua. Kũrĩa na kũnyua nĩkuo gũtongoragia andũ maũndũ-inĩ maya. Kũrĩa na kũnyua nĩkuo gũtongoragia andũ ma-occasion-inĩ maya. Nĩ kũrĩa tu na kũnyua. Nĩ ta kũrĩa kwarĩirwo nĩ Isiraeli makĩriganĩrwo nĩ Ngai. Ũguo rebu ĩyo nĩyo tũrĩ, ariũ na arĩ ithe witũ. Na hau niho tũkinyĩte. Hau niho tũkinyĩte. Johana akuire gĩkuũ mũthenya wa birthday. Na nĩ mũĩ nĩtũrĩbataraga rĩrĩ gwĩciria kerĩ. Na niĩ ndiroiga mũtiga celebrate birthday. No niĩ nĩ kũrutana ndĩraruta. Wa kũigua ĩkĩ atĩa? Aigue. Wa kũnyita ĩkĩ atĩa? Anyite. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku. Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ, matigari marĩa ma andũ a Isiraeli nĩ makaharwo mũno ta thabibũ. Tondũ ũcio tahũgũra guoko gwaku ũkũrorie kĩondo-inĩ o ta ũrĩa mũcokereria wa thabibũ ekaga. Mwathani arogocwo. O ta ũrĩa mũcokereria wa thabibũ ekaga. Thabibũ ici iharwo cikio kĩondo-inĩ. Ngai arotũteithia. Wakorwo wĩ muohe nĩ ikeno ici ũhorwo. Wakorwo wĩ muohe nĩ iko cia rũme kwa rũme ũhorwo. Wakorwo wĩ muohe nĩ ũhoi wa mĩhianano ũhorwo. Tiga kuga nĩwe matigari wĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Wĩ hiko-inĩ cia rũme kwa rũme. Wĩ hiko-inĩ cia tumia gwa tumia. Wĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Na no ũraina nĩwe matigari. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Mwathani arogocwo mũno. Hũgũra guoko gwaku ũkũrorie kĩondo-inĩ o ta ũrĩa mũcokereria wa thabibũ ekaga. Mwathani arogocwo. Kamũra-inĩ ga 10. No ingĩkĩarĩria, ta thikĩrĩria. No ingĩkĩarĩria ndĩmumbũrĩre. No ingĩkĩarĩria ndĩmumbũrĩre ũhoro na njigue. No woneke kwarĩrio nĩ Ngai na kumbũrĩre ũhoro no mũigue. No ũcio ingĩkĩarĩria ndĩmumbũrĩre ũhoro na njigue. No ingĩarĩria. No ũcio wĩna ngoro njega ingĩarĩria. Nũĩ andũ aingĩ a Ngai me ngoro njũru mũno na ngoro nditũ. Tondũ wa gwĩtua special. Bwana asifiwe sana.
na nimenda mariko na ico muno ngaijeherie lebo-inĩ ĩyo ndikana kinya mwathani ndukanareke nginye tondu ingikinya spirit ya pride niyo yambagĩrĩria kũingĩra mũndũ kahora kahora. Andũ aingĩ a Ngai matireta ũkũ maraikĩrio karoho kanini mũno ga kwenda kũinamĩrĩrwo, kwenda gũtũgĩrio, kwenda kwambarario na marĩtwa ma bata manene. Ngai no atũteithirie ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Mũingĩ kĩarĩria ndĩmumbũrĩre ũhoro na njigue nĩ ũgwĩtĩkĩra mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Warĩrio ũhoro nĩ Ngai ũyũ na wĩtĩkĩre kũmaigua. Ngai arotũteithie. Tani ukarora nginya introduction ya mapastors, bishop, metĩtwo handũ mathiko-inĩ kana mathiĩte handũ mathiko-inĩ ũthikĩrĩrie kwerwo mabishop marũgame, mapastor marũgame. Njĩtagwo honorable archbishop, right reverend, na nĩkĩ gĩtũmaga tũtitagwo left? Gũtirĩ anga left uguo ndiũ left ĩkĩũragio kĩ othe ndiguaga nĩ right no right nĩ kĩ? Nĩ gwĩtũgĩria ta harĩa Jesu aikarĩte guoko-inĩ kuo rĩu. Mwathani arogocwo. Nĩ kiugo kĩaheanirwo kuma kusimu kwa ngoma na hunjia makĩaga gũtaũkwo. Kĩaheanirwo kũndũ kũraihu nĩ ithaga rĩa ngoma rĩu tũrũgamaga narĩo kĩgongona-inĩ. Nĩ ithaga rĩa Saitani tũrũgamaga narĩo kĩgongona-inĩ na ndoiga rũcinĩ thaa 5:42. Guoko-inĩ kuorĩo nĩ Jesu ikaraga ho, mũthamaki wa thamaki mwene hinya. No ithuĩ nĩ twendaga gwĩtwo right honorable. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Jesu witũ ikarĩte guoko-inĩ kũrĩkũ? Ũthamaki ũrĩa tũthaithanagĩrĩra ũtukũ na mũthenya harĩ Ngai ithe ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩkũ? Nũ ũyũ wetwo right nĩ tondũ wa kĩgongona? Kaĩ ũkĩiganaine na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno? Kaĩ ũkĩiganaine na ũrĩa watũkuĩrire mũtharaba-inĩ? Githĩ ona Petro ndoigire niĩ mũtikanyambe ta mwathani? Petro erire thigari ndamũthaitha mũtikanyambe ta mwathani. Nyambai nyinamĩtie mũtwe tingĩenda kũiganana na ũyũ wanguĩrĩire mũtharaba-inĩ. No ithuĩ twenda gũikara guoko-inĩ kuorĩo right. Amen. Nĩ njũĩ tokorwo nĩ ũreharirie kwĩĩta right Stanley Monye na Mũguti Stephen. Hallelujah. Ngai arotũteithia. Bwana asifiwe sana. Nĩ kiugo kĩhithe kĩheanĩirwo ũthamaki-inĩ wa nduma. Na kĩu no hũrĩrwo thire. No na rĩngĩ gũthwo rĩngĩ githĩ ndiugire. Kangoiga rũciũ. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Tondũ andũ othe moĩ ũguo. No ngĩgeria gũcenjia thĩ nĩkĩo ũiguaga Paulo erirwo ũyũ oka kũhunjia Ngai tũtoĩ. Ngai cia mũkano rĩu nĩ ciana kũ ici Paulo waciruta nako. Rĩu ningĩ ũhoro wa right hand waruta kũ mũtungatĩri. Ngai ici cia ya Paulo itũra rĩa Athene kwarehete thĩna kwarehete thĩna mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na niĩ ndinakiuga ndũgetwo. No niĩ rĩ taitũ cia mũhuro wa riũa rĩ njĩta Githiri wa ndigũri. Na nĩ ũĩ matu-inĩ ũĩkaine na marĩtwa maku merĩ. Hallelujah. Ũndũ ũcio ũngenagia mũno
no ingĩkĩarĩria ndĩmumbũrĩre ũhoro na njigue. Ũngĩtaga gũtũrĩ ũgũkĩheo ũhoro nĩ mwene hinya. Ũngĩtaga gũtũ nĩ ũkũheo ũhoro nĩ mwene hinya na wonekane. Niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ aragĩria mũndũ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ aheanaga kĩrĩra, na nĩ mwaranagĩria nake mũkiumagara ũguo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwaranagĩria nake agakũhe ũhoro, akwĩra nĩ wona kinya rĩngĩ ũkaenjoy gũtindanagia na Ngai. Mwathani arogocwo. Ũkaigua wega mũno gũtindania na ũrĩa wagwĩtire. Ĩnũĩ kaba wage arata no ũgĩe ndũgũ na Ngai. Ũkĩmenagwo nginya nĩ andũ arĩa mũciaranĩirwo magakũmena biũ. Na nĩ ũĩ niĩ ndingĩkũinamĩrĩra ũnyende okorwo ndũrĩ wamenya, na ndingĩgũthaitha ũnyende. Nĩkĩ arabu igũrũ rĩkĩnjũĩ. Bwana asifiwe sana. Kambeni ĩno ĩngĩndĩreka ya andũ nĩ yake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũrĩa ũrabatara kũmenya nĩ ũrĩa ũrĩ hinya na ũrĩa ũrĩ ũhoti. Acio angĩ gũtirĩ handũ marokĩra. Ngai witũ arotũteithia mũno. Nĩ Ngai ũroria atĩrĩrĩ na mũgambo mũnene, no ingĩkĩarĩria ndĩmumbũrĩre ũhoro na njigue. No ingĩkĩarĩria ndĩmumbũrĩre ũhoro na njigue. Nĩ ũkuonekana mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ũheo ũhoro ũyũ tondũ nĩ egũkũhe. Ngai nĩ egũkumbũrĩra thiri ciothe. Ingĩ no ũrĩaragia andũ makarigwo nĩ naku, no nĩ tondũ nĩ wonekanire. Mwathani arogocwo. Nĩ wonekanire ũheo ũhoro. Na Ngai arũthĩrĩria thĩno ona ũrĩa waganu ũingĩhĩte, aretha mũndũ egũkunũra matũ amũhe ũhoro. Ngai arondeithia nduĩke ũmwe. Thikĩrĩrie kĩrĩra kĩa Ngai. Ndũkanamakio nĩ andũ a bamĩrĩ gũkũnyarara kana gũkwarĩrĩra. Ndũkanaigue wĩna thĩna. Niĩ tarĩu kau na ndĩgatuaga nĩ ta tũmaĩ twa kũnyua tũhehu twĩna tũaici haha ũguo na barafu gĩkanyua na straw. Kahora na nĩ maĩ ũranyua na straw. Amen. Hallelujah. Na ndĩkĩo mũrũ ithe itũ Paũlũ oigire na kuona ndĩteire nĩ tondũ wa Mwathani. Ti nĩ tondũ wa bamĩrĩ itũ kũrĩa nyumĩte. Ti nĩ tondũ wa gũciarwo nĩ ndigũri na Waithĩra. Asa we hena ũndũ ũngĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno. Ngai witũ agũtoranĩrie na wĩtĩkĩre kuonekana, nĩgetha umbũrĩrwo ũhoro nĩ mwene hinya na wĩtĩkĩre kũigua na kũũthikĩrĩria. We nĩwe Ngai arenda. We nĩwe Ngai athurĩte na nĩwe Ngai arathura na nĩwe Ngai amũrĩte. Nduonekane wĩherwo ũhoro. Nduonekane wĩherwo ũhoro. Akĩrĩ kũũria roria no ingĩkĩarĩria. Ngai arũthĩrĩria thĩno mawaganu marĩa marĩ kuo na ũrĩa kũhana, arakĩbatara mũndũ wa kũhe ũhoro. Nĩ wona harĩa woi thiĩ wĩre andũ akwa matigakinya irima-inĩ rĩrĩa. Nĩ wona harĩa nĩ ndakũgurĩria ũrĩa hahana, thiĩ warie. Nĩ wona kũrĩa nĩ magongona ma ciana kũra mararutwo. Nĩ wona kũrĩa nĩ magongona ma cionja mararutwo. Nĩ wona harĩa arĩa nao maraharĩrĩria kũruta magongona ma ihuno kũrĩa marĩ mawodi-inĩ na ciana gũkua ciaciarwo. Ngai nĩ arabatara gũkũhe ũhoro na kũguũrĩrie. Nĩ wona harĩa thiĩ wĩre andũ aya harĩa ti hega. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ gũtwetha aratwetha nĩgetha tumbũrĩre ũhoro na tũhe na twĩtĩkĩre kũmũigua.
ariũ na arĩ a ithe witũ, no ingĩkĩarĩria ndĩmumbũrĩre ũhoro na anjigue, nĩ ũgwĩtĩkĩra kũigua Ngai ũyũ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Atĩrĩrĩ, matũ mao menjika na matingĩnjigua. Atĩrĩrĩ, ndũmĩrĩri cia Jehova macituĩte kĩmene na maticikenagĩra. Mwathani arogocwo. Ndĩrakwĩrire ngĩgereti kweherera ũhoro ũyũ ũtuĩke nĩ wathira, ũkakora ndĩrathiĩ kwaria ũhoro wa Jeremia 3 ngerwo ndũrĩkĩtie, tondũ nĩ harĩ na ũrĩa Ngai arenda ũigue na ũnyite. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ a ithe witũ, no ingĩkĩarĩria ndĩmumbũrĩre ũhoro na njigue, nĩ ũgwĩtĩkĩra kwarĩrio nĩ Jehova akũhe ũhoro no mũigue? Rũcinĩ rũrũ nĩ ũgwĩtĩkĩra ndũtue matua mega na marũmu ma gwĩtĩkĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Uge niĩ nĩ ngwĩtĩkĩra Mwathani, nĩ ngwĩtĩkĩra. Nyumbũrĩra ũhe ũhoro Mwathani, nĩ ngũkũigua, tondũ Ngai hena maũndũ arenda kumbũrĩra andũ. Kwĩna maũndũ Ngai arenda kũhithũrĩria andũ, no tũtironeka. Twĩ ikeno-inĩ, mĩkawa-inĩ, twĩ bikini night-inĩ, twĩ ladies night-inĩ, haleluya, twĩ mabathday nginya mandũ mĩaka naite, mĩhang'o ĩkĩingĩhio. Bwana asifiwe sana. Na ndakwĩra mĩhang'o ya mabathday yaingĩhio nĩho Johana akwĩrĩire. Kiugo kĩa Ngai gĩgĩthira, thondekai njĩra cia Mwathani, rũngaria nĩ njĩra ciake. Atĩ hena mũndũ ũkwanĩrĩra werũ-inĩ, ũhoro ũcio ũgĩkinya hau, we nĩ birthday ya mũthamaki. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ tũratwarana na andũ a Ngai? Nĩ tũranyitanĩra ariũ na arĩ a ithe witũ? Bwana asifiwe sana. Atĩ matũ mao menjika na matingĩnjigua, na atĩ ndũmĩrĩri cia Jehova macituĩte kĩmene na maticikenagĩra. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ a ithe witũ. Andũ maingĩhĩirio mĩhang'o. Tai mũkĩroraga Saturdays cianyu ciothe mwakora nĩ njihũru. Anga nĩ tũrathiĩ kĩama kĩa bikini night, nĩ tũrathiĩ kĩama kĩa ladies night, nĩ tũrathiĩ girls to girls youth trip, na nĩ tũgũthondeka gitũ na mũndũ ũgwĩtwo George Kĩarie na Steven, boys to boys night. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Waganu ũguo nĩguo waingĩhire. Andũ makĩriganĩrwo nĩ Ngai, na Ngai nĩ gwetha aretha mũndũ amũkunũre matũ amũhe ũhoro. Woi, Ngai he ũhoro, nĩ ngũũkinyia. Na wanjĩra ũrĩa ũkũnjĩra nĩ ngũkũigua Mwathani, ĩtĩkĩra tu kũnjĩra nĩ ngũkũigua na nĩ ngũgũthikĩrĩria. Nĩ ngwathĩka, niĩ hakwa nĩ ngwathĩka, no ingĩkĩarĩria ndĩmumbũrĩre ũhoro na njigue. Mwathani arogocwo. Nĩ nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ nyingĩ. Celebration nyingĩ andũ makorwo magĩcelebrate rĩ cia kũrĩa na kũnyua nĩ nyingĩ, na ihũthagĩra mbeca nyingĩ. Rĩu ona wahota gũkora magĩcindana yaku yahũthĩrire mbeca cigana. Yakwa yahũthĩrire 800,000, yakwa yahũthĩrire 1,000,000, yakwa yahũthĩrire 50,000. Atĩ ndĩraharĩrĩirie birthday ya mwana wakwa andũ maramaka. Toiga andũ kũmaka, nawe ũgakiuga andũ kũmaka. Nĩ ndĩraharĩrĩirie birthday yakwa andũ marainaina.
toiga ndo kuinaina eno nginya muhunjia itu ni arokite ni nginya muhunjia itu ni arokite birthday yakwa ni arokite. Bwana asifiwe sana. Haya, Ngai witu ni atuteithie na turuwirire na tuhotanire tondu mihango ingi ingihitio ni daimono. Nikio ndakuri tutikoige ni turoima haha narua na ndugetikire kwene ta tuikarire ho muno. Ndukone ta tuikarire ho muno. Inui murata ukwo ni mahinda na mathaa na njira iriku? Murata ukwo na njira iriku? Nui ndureyona we torahingio rathi na mihango etarateithia. Excuse me. Kamurago ni kahingo. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Ngai witu amutoranirie na Ngai witu atorane hamwe na inyuĩ. Tũrĩ o thĩinĩ wa Jeremia 6 na no tũgũthiĩ na mbere harĩa Ngai witu egũtũteithia na twĩhokere harĩa gũtwĩhokera tũkinyie nigetha tũtaũkwo nĩ maũndũ maingĩ. Tondũ Jerusalem nĩ ĩtĩkire gũtarwo. Rĩrĩa andũ maracoka Ngai-inĩ nawe nĩ hĩndĩ ũroima Ngai-inĩ ũthiĩ mĩhang'o na ikeno cia thĩ. Mwathani arogocwo. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru irogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke maũndũ mega na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe na twĩtigithũkanie na maruga ma nyĩmbo iria itagĩrĩire. Twĩtigithũkanie na maruga marĩa mataragocithia Ngai. Ndakwĩra na mũgambo mũnene birthday ya mũthamaki yoragithirie Johana mũndũ wa Ngai. God bless you. Ngai amũrathime. Ndĩmũtige moko-inĩ ma ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Lecho wa Ngai na kĩgongona kĩa ũthingu no theru. Tuthiĩ na mbere o nginya nake rĩrĩa irĩhanda thenya. Ngai amũtoranĩrie na mwĩke wega. Nĩtũmwendete mũno na nĩtũmũhoyagĩra mũno na mũtue matua mega na marũmu nigetha twĩkũrane na twĩmenye. Amen, amen, amen.